Ndugamano nĩ tumũkĩte thoko-inĩ ya Uhuru kaunti-inĩ ya Nairobi thutha wa onjoria kũrũrũngana makĩregana na mũbango wa thirikari waki-inĩ wa thoko ĩyo, makiuga nĩ marakungio wara kuona ibandĩko cia waki wa thoko ĩyo cionanĩtie ibatiĩ gwakwo ĩrĩ ya kĩrathi kĩa igũrũ, ĩndĩ mareheirwo makonteina mũgarũ na ũrĩa thoko ĩyo yarĩ yakwo. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrĩ na kĩeha kĩingĩ mũno gũkũ thoko ya Uhuru Market nĩ tondũ twĩna thĩna mũingĩ, nĩ tondũ kũndũ gũkũ handũ ha kũheo ũhoro wa ma tũheagwo ũhoro wa maheni. Niĩ ndi ũmwe wa arĩa mahereirwo gũkũ buroko ĩno ya buroko iyi, na handũ ha twakĩrwo thoko tũcokerio ũrĩa yahanaga, tũrerwo nĩ tũroka gwakĩrwo ngoroba, no twerwo tũroka gwakĩrwo ngoroba, handũ ha gwakĩrwo ngoroba tukareherwo container. Hapa soko ikijengwa lazima watu waitwe wajadiliane, muambiane mnataka kujenga soko ya watu wangapi. Hapa hakuna kitu kama hiyo. Ile fununu tuko nayo kuanzia kwa hizi waviza sub county kwenda kwa county, kuna pesa walia wametoa. Sasa walia wanadai pesa yao, na ndio wameambiwa ma MCAs watafute empty spaces wakuje waeke containers. So hapa hakuna soko inajengwa. Hata ukiangalia mkimulika pale mtaona ni karatasi imetengenezwa River Road. Onjoria maugĩte matikoretwo magĩkuruhanio mĩbango-inĩ ya waki wa thoko ĩyo, magĩkia ihoya kũrĩ thirikari angĩkorwo thoko ĩyo nĩ ĩgũkorwo ĩgĩakwo. Onjoria makĩria ma 81 arĩa maherereirio indo ciao mĩaka 12 mĩthiru makorwo makĩheo mweke wa mbere kũgunĩka na waki wa thoko njerũ. Tũtiendaga container, twendaga ithuĩ tũthondekerwo thoko, ona twendaga ĩcokio ũrĩa yarĩ andũ 81. Tũcokio ku andũ 81. Kũu kũngĩ maraiga atĩ nĩ marenda gwakĩra andũ ngoroba. Kanjũ ĩna mĩgũnda mĩnene, ona thirikari ĩna mĩgũnda, methere andũ kũndũ kũngĩ mamakĩre kuo, no ithuĩ matũcokie kũrĩa twarĩ, tuikare na andũ aya ta buroko ici ciakĩtwo. Tunataka ile public participation take place. Sisi tuitwe pale, sisi sote tuelezewe, na sasa kila kitu ikikuja tuwe tunajua. Na wakasema hiyo ni kitu imeshaongelelewa, imemalizwa. Wenye kuongea atujui. Mwena-inĩ wake mũnini wa commissioner wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Makandara Philip Koima nĩ ateteire mũbango ũyũ akiuga gũtirĩ mũndũ kĩũmbe aregwatĩra kĩharo kĩu, kuona waki wa thoko ĩyo nĩ ũgairwo kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 315, ĩndĩ onjoria makĩũtũngia ũregani mũnene kuona ũgai wa cienderio ndwaheanagwo na waragania. This is a city county government of Nairobi project. It is known, it has been pursued, and it is being actually followed up by the leadership of Nairobi, including the governor, His Excellency the Governor, and the local leaders, the MCAs. So I want to 100% confirm this is not a private project. This is a government project. It's a project of the county government of Nairobi. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Maina wa Kĩhara.